Ndumiriri-ini iria irekereirio ni Ngabana Mike Sonko yugite muoroto wake ni gutigirira aikari a Nairobi ni mamukira motungata maria magiriire na njira igwete na kuona niguo mucii munene wa bururi ni urabatara unyitaniri wa mwanya kuri anyiti itemi yothe aria ni hamwe na thirikari nene. Augite ni acerete mabururi-ini mangi kurora mikire ya maundu micii-ini yao minene ta Washington DC bururi-ini wa Amerika na Abuja bururi-ini wa Nigeria kuria wonete maundu magacirite ni undu wa gukorwo matwarithagio unyitaniri-ini na thirikari nene. Sonko arauga ni undu maraririirie na thirikari nene kwa ihinda magetha njira iria njega ya kukinyaniria niguo gutigirira utungata ni wagacira. Ikinya ria Sonko ni rinyititwo mbaru ni kanjo ya magavana makiuga ni riagiriire kuona Nairobi ni mucii wa cikaro nene cia bata ta urumwe wa mabururi na uguo ni mucii wagiriire gukorwo uri wa gikiro kia iguru. No na kuri uguo makauga mwihoko wao ni ati thirikari ya Nairobi ni iguthie na mbere kwamukira kigina gia gukinyaniria mawira maria itigiirwo ta wonjoria, githomo kia nathari na gia kothi cia moko, urimi na unduire gatigati ka mangi. Oho kanjo ya magavana irenda muingi wa Nairobi uheo kihoto gia kunyita itemi ukinyaniri-ini wa mutaratara uyu ta uria gatiba yugite gicunjĩ-ini kia 10/196. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.